Kameme TV na nego gikuria na giteo kinene witikire tugitwarane kuma riu nginya riria cire kihanda thaa 4 ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri na uri na mweke wa gukorwo gitwariria rucini ruru niguo tugikorwo tugitwarana hamwe o wega mutambo-ini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook nikuo tugukorwo tukiaraniria nawe no ututigire ndumiriri yaku hau utwire kuri uri ni atia maundu mahana hihi kwanyu heho ya mweri wa mugwanja ni kinyite na maundu mageikarite atia no ugikorwo ugitumenyithia rucini rurwa umuthi no ninge nigukienda ngikwirire ati tukire na maundu maingi maria tugukorwo tugikunengereria muthenya wa umuthi ari tariki 3 mweri wa mugwanja niguo ukoragwo ari muthenya wa kuririkana muthi wa kugiririria uthukangia wa maria maturigiceirie na muno na njira ya kugitira uhoro wigi uhuthiri wa minyore kana kindu gitagwo plastic ni maratathi ma minyore chufa cia plastic na maundu mangi ta macio bururi wa Kenya ni wirigite gukorwo uhingite uhuthiri wa minyore ihinda ria kindu ta miaka 8 uguo mithiru na riu ni tugukorwo tukimurika ni atia maundu macio mathiiriire wega na kuo kwanyu hihi maundu maya no magithiaga na mbere uhoro wigi uhuthiri wa minyore maundu macio no magithiaga na mbere ni mamwe ma maundu maria tukuharairie rucini rwa muthi no ningi gukire na maundu mangi maingi uteti no uragithie na mbere na njira itiganite uhoro wigi mawatho maria marathondekwo nginya kuria bunge-ini magathie na mbere makirehaga urugari no tugukorwo tukiarĩrĩria mamwe mamo rucini rwa umuthi gatagati-ini ka maundu mangi maria tugukorwo tukimurika na ni tugukorwo tukiri na ageni aitu guku thiini wa studio kiria ngugikuria na gitio kinene muno ni ukorwo gitumenyithia woni waku wa ni atia hihi ureciria wigimainie na maundu matiganite maria maragithie na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya ndarora mitambo-ini ngona kwina andu marikitie kwiyandikithia ati me hamwe na ithuĩ mundu gwitwo Samuel Mushiri ni ngatho muno ni undu wa gukorwo uri mutambo-ini mundu gwitwo Mwas wa Ngong asante sana na Jose wa Menjos ni ngatho muno ni undu wa gukorwo uri mutambo-ini munene wa Murasta kuma kuria Runyenjes county-ini ya Embu ni asante sana na ona erore kuma kuria mwena wa Kagere Mahiga Othaya county-ini ya Nyeri tukagicokia ngatho muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ na ni tukwenda twire Ngai ni ngatho ni undu wa gukorwo atuhete mihumo ya muoyo rucini ruru na gutuhe hinya gutuhe kanya ga gukorwo ati no tukorwo tugithie maundu-ini maitu hatari na mihinga minene no na ria makiri na mihinga ona Ngai agaikorwo ati ni akumateithia niguo magaikorwo ni marakihota kugerera thiini wa mihinge ona makaumira mwena uria ungi mari na uhotani na ni undu wa gitumi kiu reke twambe tucokie ngatho tuge thai thathaia Ngai thai ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi Ngai witu ni tondu wa gutuhe mihumo ya muoyo oro ringi Ngai na gutuhe ugima wa mwiri ni ngatho ni undu wa gutuhe mweke uyu wa gukorwo tukiona muthenya uyu wa tariki 3 na ni ngatho Ngai ona ni undu wa gutuhe mieke ya maundu maingi mawira na biacara na maundu mangi maingi maria utwihokeire Ngai tukagwa ni ngatho ni turahoera mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe ari ati rucini rwa umuthi Ngai ni ukumuririkana na ni uguthie na mbere na kumuririkana ni uguthie na mbere na kumutongoria maundu-ini mothe ni uguthie na mbere na kumuonereria njira ciaku na ni uguthie na mbere na kumuhe umithio na meririria ma ngoro yake Ngai ugathie na mbere na gucamania namo na kumatangikira na njira ria Ngai we mwenyewe ungienda na guku gwa Kameme TV na ithuĩ Ngai ni twahoya ati ututongorie maundu-ini mothe aria othe twi guku na aria othe Ngai maricoka kuingira ihinda riu ringi Ngai othe umatongorie makiruta mawira mao ni ngatho Ngai twacokia kuri we na tukahora ona bururi witu Ngai uthie na mbere na kuririkana na twahoya macio twitikitie tukiuga thai thathaia Ngai thai muthenya wa muthi ni muthenya wa kana wa kiumia na muthenya wa muthi andu ni makiririkanaga maundu magitiganite maria magikoragwo magikana hau gabere ndiwe mwiroreri wa Kameme TV ne kaundu kariko ungikorwo ukiririkana karia hihi wagikagana na hau mbere kana maundu maria mahanikaga miaka ya na hau gabere uguo na o mundu ni ari tene wake by the way o mundu ni ari gatene gake koguo TBT ya mundu ungi ni ya miaka igana na miaka 5 mithiru
kaundu karia ekaga ni arona ni TBT na ya mundu ungi ni ya miaka ya nahau gabere ya nahau gabere koguo o mundu ni ari tene wake na reke riu tukorwo tukirugana kuingira mwena uria ungi wa studio niguo tukorwo tukimulika magatheti ni atia marakiuga rucini rwa umuthi tukorwo tukigeria guthethaura mamwe ma maundu maria makiandikitwo thiini wa gatheti citiganite rucini ruru no mbere ndaya nitukwenda tumenye ni atia uhoro wigie riera wikarite niguo ona ukiumagara mwirori wa Kameme TV ugagikorwo ati ni ukuhota gukorwo ukihariria mihumbire-ini ona mikire-ini ya maundu ugakorwo ati ni urathingata riera uria rikihana ndikiu kana kwanyu riera ria Julai ni rigikinyite heho na maundu mangi ta macio guo no ugitumenyithie no reke twambe tumukire uria riera rigukorwo rihana muthenya wa muthe kundu gutiganite nginyagia nja wa bururi by the way aria mena mibango ya gukorwo makiumbuka waya kwirwo ni atwarithia a ndege ati umuthi ni twakanja uhoro wigie ndege tondu ringi kwina huho nyingi riu koguo ndugugikorwo ati ukimaka muno reke twamukire uria riera rigugikorwo riikarite tugicemania mwena uria ungi wa studio niguo tumulike magatheti. Ngatho muno mwirori wa Kameme TV uguo niguo maundu mago ikorwo maikarite muthenya wa muthe hoka ni uhoro wigie riera na ni ndakihoka ati ni wagikorwo riu wina umenyo ucio riu reke tuingire ikereka ringi ria gukorwo tugithathaura magatheti rucini rwa umuthe
niguo tugikorwo tukimenya ni atia maundu magiikarite ni atia maundu makihana kuringana na uria andiki a mohoro makimatariria thiini wa ngatheti citiganite. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tugukorwo twina Eston Maina niguo akorwo agituteithia guthathaura magatheti. Na gukihana atia kuria Laikipia bwana Maina? Laikipia gutiri mboco nange turi okuo thayo. Yes. All right. Ku heho ne kinyete kana ku ni kwithondekagirwo guku mukiuga we Laikipia mwena uriku ni andu ingi meciragia Laikipia hana thamburu no mutimenyaga Laikipia pretty much hana Nyandarua rera ni kuri mwena uria Laikipia North niyo ikoragwo ina riua na niyo ikihakandite na thamburu. Ni kuri east niyo mwena wa Nanyuki na ni kuri west kuria nie nyumite. Nyahururu ni ku heho ithondekagirwo hau Thompson Falls. West ni Nyahururu. Riu ku ni ku na ku north ni kuria Rumuruti kana Rumuruti irio west no riu wahituka Rumuruti hekundu kiria north ri nguga town iria nene north itagwo Doldol. Rio niyo ngimenya ukorwo ni uri waigua Doldol niyo ya Laikipia North. Iria nene mwena wa east ndikire Nanyuki naguo west ni Nyahururu. All right. Ni ngatho riu koguo kou kurabatara njigua ukira kurabatara andu eri wa kuruga cai na wa kutengera mugate au no aroga ihenya muno ndinamenya ni undu wake. Reke tukorwo tukiingira thiini wa ikereka riri ria kumulika magatheti uria magiikaire na maundu matiganite. Tukwambiria na ngatheti ya People Daily mwiroreri wa Kameme TV na twina ngatheti ya Daily Nation ora undu mwe na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya People Daily umeyamukagira na njira ya mitambo kugerera mutambo wa People Daily na ino noyo ngatheti iria igikoragwo iria tuhu kana ungikikorwo ukimigwatira utari na marihi uragibatara gukorwo ukiriha na noyo ngatheti iria ningi igikoragwo ikimenyera maria maturigiceirie na muthini tugikorwo tukiareria maria magiturigiceirie. No uhoro uria uhetwo uritu munene muno thiini wa ngatheti ino ni uhoro wigie uritu uria uri na mwena wa mung'ethaniro hoka ni gucagura no ugakorwo aking'ethanira na Ruto haria irebe-ini kana President William Ruto haria irebe-ini githurano-ini kia mwaka wa 2027. Rugano ruu ni rutamburukitio na njira njega karatathi-ini kana ka ngatheti ino na rugano ruru ruratariria ati ihinda riri ni mieri 25 etigarite niguo githurano kinene gikorwo githie na gigitabanio guku bururi-ini na ni githurano kia mwaka wa 2027. Rugano ruru rugathie na mbere na gutariria ati riu ni ihinda riria andu maragithie na mbere na guthondeka ngwataniro kugia na miario na kubanga ndama na karata na mitaratara ya uria magakorwo making'ethanira na President William Ruto mwena wa hoka ni uhoro wigie githurano kiu kinene niguo gukigeria kumweheria giti-ini. Na ngatheti ino igatariria ati andu 7 aria mari na urito wake uteti kuma mwena wa mung'ethaniro makoretwo magithie na mbere na gubanga ndama ciao na makeranira ati ni magakorwo mari irebe-ini. Hamwe nao ni Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Rigathi wa Gachagua, Eugene Wamalwa oro ndomwe na Fred Matiang'i na George Natembeo nake no arakigwetwo hau aria umwe waria aritu muno thiini wa mung'ethaniro oro ndomwe na Justin Muturi. No undu uria uronekana gukorwo uri muritu ni uria makaiguithaniria na kiuria gia kana hihi ni makaiguithaniria gugakorwo ati ni mage na mundu mweria ugukorwo agithie kung'ethanira na President William Ruto. Ngatheti ino ni gitariirie uria kwana korwo na maundu ta macio makugeria gwibanga na gwicokaniriria thiini wa mung'ethaniro no ndagika cia muthia mbere ya githurano gwakorwo ati hihi mung'ethaniro ni wonekana ta wa haragana na gwagikorwo kwina muhiano wa mwaka wa 2022 riria Kalonzo Musyoka na kana atongoria a mung'ethaniro mageire na kugeria kuiguanira kana hihi othe ni mabatie ni kunyita mbaru Raila Odinga. No atongoria ngeta Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na mundu gwetwo Amason Kingi magikorwo maregana na reciria riu na makieherera mung'ethaniro uria ihinda riu wetagwo okwa Kenya One Kenya Alliance. Yes. Na gwagikorwo kwina maundu ta macio mundu gwetwo Eston Maina ne njui ni ukoretwo kirumirira maundu ta maya oguo warora oguo ni urona ta mung'ethaniro ri rugama nginyagia haria
karũrigi-inĩ? Nĩ ũkũrũgama na ngwĩciria ũrĩa mũng'ethanĩro ũrathiĩ nĩguo kwagĩrĩirwo gũthiĩ, tondũ tugaga mũthenya ũmwe he ũteti kana he siasa nĩ ta thikũ 1000 na no matue itua mauge nĩ ng'ani ũmũthĩ, no gũgĩkinya 2027 hakorwo ngumo ya ũcio marakiuma thutha rĩ ĩkorwo ĩthiĩte thĩ. Ndĩrenda gũkũhe example. Ta rĩu tũkĩanjia kĩndũ tũtananjia tuge maandamano maya ma Gen Z, mũng'ethanĩro mũndũ ũrĩa warĩ na igweta nĩ Natembea nĩ ũndũ wa tawe movement, okorwo nĩ ũririkanaga tawe gũgĩcoka gũgĩũka mĩrũrũngano ĩyo ya Gen Z. Mĩrũrũngano ya Gen Z yoka, mũndũ ũrĩa wonekaga mũno nyũmba cia mohoro akĩhana ta aratetera Gen Z arĩ Kalonzo. Andũ magĩciria okay, Kalonzo ahota gũkorwo nĩwe. Gũgĩcoka gũgĩũka wave ya Mũturi akĩeherera tuge gĩtĩ gĩake kana akiuma thirikari-inĩ akiuma gũtuĩka CS rĩ, akĩanjia wave yake ya kũhũra thirikari akĩhana tarĩ we ningĩ wĩ harĩa front line ya mũng'ethanĩro. Hagĩcoka hagĩũka wave ĩngĩ ya Matiang'i akiuma Rũraya gũgĩtuĩka rĩu monokia wa mũng'ethanĩro nĩ agĩũka. Na rĩu nĩ ũrona wave ĩrĩa rĩu ĩho mũno nĩ ya Gachagua, tondũ kũratuĩka nĩwe ũrakĩaria ma nĩwe ũraheana ndeto cararũku. Ũguo it's very hard to decide atĩ maikare thĩ mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano mauge nĩ ng'ania. Ngwĩciria ũrĩa marathiĩ nĩguo kwagĩrĩire, na kĩndũ kĩrĩa kĩraima thirikari tondũ nĩ gũkorwo ndĩramenya ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩra nao, as opposed to kũmenya atĩ nĩ Oscar tũrang'ang'ana nake, ũguo nĩ Oscar tũkũhihinya. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩramagia, tondũ ona ngwĩciria mĩrũrũngano ya Gen Z yatoririe thirikari nĩ gũkorwo ndĩa expectaga, na thaa ici kwĩna kĩndũ twĩtaga political uncertainty as opposed to ithurano icio cihetũkĩte. Ũguo ndũngĩhota kũhanania gĩthurano gĩkĩ gĩgoka na ithurano ici ingĩ, tondũ mostly ithurano iria ciakoragwo ci very static, o ũrĩa citũire ihanĩte noguo ciatũire. No thaa ici kwĩna kĩhuhũkanio kĩho kĩa Gen Z ũtaramenya gĩgathiĩ nao, na it's very seasonal, na ũmũthĩ no mokĩre makiuga nĩwe, rũciũ makiuga nĩ ng'ania. It's very hard to determine. Ũguo marathiĩ rĩ kaba maamue harĩa mũico-inĩ magakorwo magĩtongorio no. Right, nĩ ũhoro wa gũikara tũkĩroraga na hihi kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, rĩmwe dalili cikaheanwo, no hihi tũtanarora hanini ũhoro wĩgiĩ wonjoria rĩ, nĩ kũronekana hihi ona ta mbeca cirĩruta wĩra na njĩra nene mũno tũgĩkuhĩrĩria harĩa gĩthurano-inĩ. Ndiũ kana wonete ũguo? Okay, ngwĩciria mwena ũrĩa ũkahũthĩra mbeca mũno nĩ mwena wa thirikari, ũkĩgeria tondũ gũtikĩrĩ ũndũ mũnene ũgĩkĩte, ũkĩgeria kuonia andũ wega waguo. Ona tuge hatakĩrĩ andũ rĩ, nona aya marebanga rĩ, mbeca nĩ cironekana ta cigacenjania moko na njĩra nene harĩa hakinyĩte ndigwĩciria gũthararia mũng'ethanĩro. Nĩnguona ta hagakorwo he haritũ tondũ wa rĩrĩ, thaa ici no ũgũre mũndũ no ndũkagũra andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. Ũguo yes, mbia no cirute wĩra kũgũra ateti, no itikahota kũgũra kura. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũgokĩra, tondũ tene nĩ andũ marũmagĩrĩra mũteti. Thaa ici kũrahana tarĩ mũteti ũrarũmĩrĩra andũ, mauga nĩ na gũkũ agetigĩra gũthiĩ na kũrĩa. Ũguo hau nĩho thĩna ũgokĩra, na andũ nĩ makoya mbia maheo, no matigathura ũrĩa ũkamahe mbia, no ateti nĩ makoya mbia. Ũguo thirikari nĩ ĩkageria mũno, tondũ thaa ici it's very unpopular no ĩkĩhũthĩrire mbia. Alright, reke nyambe ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ona tũgĩthiaga na mbere na ũhoro wĩgiĩ gũthathaũra magathĩti, nĩ tũkoragwo tũkĩenda gũkũhe kanya ga kũmenya nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩbanga maũndũ maku hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigithia, na kambuni ya Farmhold Ventures Limited nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu marĩ na project njerũ ĩretwo Baraka Gardens. Baraka Gardens ĩrĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa, mwĩroreri wa Kameme TV, na broti ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 155. Mbeca ici ũkĩmenyithio atĩ hatirĩ gũcoka kuongerera mbeca ingĩ, nĩ amu warĩha mbeca icio rĩu nĩ ũgagĩkorwo wĩra waku no gũgĩeterera taito kũringana na ihinda rĩrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩmenyithĩtio, na wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩona kuota ya eka, nuthu ya eka, ona eka ĩmwe gũthiĩ na mbere ona makĩria kũringana na mabataro marĩa ũngĩgĩkorwo wĩnamo ma gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Hihi nĩ mũciĩ ũrakĩenda gwaka, hihi nĩ tabarĩra nene ũrakĩenda gwaka, no ũgĩkorwo ũkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũigana wa mabataro maku. Na ningĩ nĩ ũrakĩmenyithio atĩ
niguo kugia na uhoro makiria wa maundu matiganite makigimainie na Baraka Gardens project ino njeru ya Farmwood Ventures, no ukorwo ukimacerera kuria Ruiru Town, makoragwo Doctors Plaza kurigania na Cooperative Bank, na makoragwo ngorofa ya keri, na no uthie kuria Thika ungikorwo hihi ukiumite mieneo, na makoragwo Maisha Heights ngorofa ya gatatu kurigania na Thika Bazaar. No ninge ona utari urakinya kuria wabici-ini no ukorwo ukimariria na njira ya kumahurira thimu. Namba yao ya thimu ni 0704 000 333 0704 000 333. ni ugukorwo ukinyita kambuni ino ya Farmwood Ventures Limited niguo makorwo magigutwarithia ikinya gwa ikinya hauka ni uhoro wigie wigithia mwiroreri wa Kameme TV, na no tugugithie na mbere na gukumenyithia ona tabarira ingi iria magikoragwo nacio niguo onawe ugakigia na kanya kauga kuigithia. Reke tucokererie guku thiini wa studio tukorwo tugithie na mbere na uhoro wigie kumurika magatheti, na turamurika gatheti ya People Daily. Gatheti ino umionaga na njira ya mitambo, na riu tuthie karatathi gake ri hari na rugano rutamburuketio hau. Rugano rwigimainie na ati kuri na mubango urugoretio ni thirikari wa gukorwo ukiambiriria kuheana njanjo kuri ciana ni undu kana kurumirira iku 18 iria ciumanite na murimu wa measles. Murimu wa measles niguo witagwo githuku. Na njanjo no gukorwo iri ya thikũ 10 mwiroreri wa Kameme TV, na ciana milioni 15 nicio citanyitwo gukorwo cikiheo njanjo ino thiini wa county citanyiheire 25. Njanjo ino ikambiriria kuheanwo tariki 5 nginyagia tariki 14 mweri uyu, koguo ni ta kuga ni kwambiriria muthenya wa Jumamothi uguo guthie nginya kiumia kiria kingi kana ihinda tari uguo ria kiumia kimwe uguo. Na njanjo ino igukorwo ikiheanwo thiini wa county 25 toguo ndakorwo ngigweta. Ciana iria cigukorwo cikiheo muno ni cia gatagati ka mieri 9 na guthie nginyagia miaka 14 oro ndumwe, na icio cigukorwo cikiheo njanjo ya kindu gitagwo typhoid, na ni gukorwo gukiheanwo njanjo ingi ya ciana cia ukuru wa gatagati ka mieri 9 na mieri 59 aria magukorwo makiheo njanjo ya kindu gitagwo measles rubella kana MR. Rubella nio itagwo German measles. Niguo murimu uria witagwo German measles, na koguo niguo gukorwo kwina mubango ucio wa gukorwo ukiheanwo. Kwina cases ta igana rimwe ria 50 cikoretwo ciikiritwo mukonde ni thirikari kugerera ministry ya ugitiri wa ministry ya ugima wa mwiri, na kuratuika ati Kenya ndihotete gukorwo ikinyanirie uhoro wigie kuheana njanjo kuringana na ikiro cia kimabũrũri, tondu gubati gukorwo kwina nginyagia gicunjĩ kia 95, no riu Kenya ikinyite kiro 83% hau uguo. Uhoro uyu ndiu kana ni uiguite Laikipia kana hihi Laikipia ni hutitio na njira imwe kana njira iria ingi ni maundu ta maya ma measles. Ndiuiguite so far, no gwiciria kiria twagirirwo gwika twita bururi ni gutiga gutuika kindu tutaga reactionary, tondu kaingi twetagirira undu wikike niguo twethe njira kihonia, tondu undu ni undu ungeragiririo, tondu world standard yugite atiriri niguo gutigakorwo na outbreak ya kindu ta measles twagirirwo ku make sure vaccinations shi 95%. Uguo kiugo atiri shirungu rwa 95% ni kuga ati kwina chance no gukorwo na outbreak. Uguo gwiciria uria thirikari yagirirwo gwika ni hakikisho wa mbere ona twarikia vaccination ya kahinda gaka in the subsequent years matigeterere ati nginya gukorwo na kihukanio kingi niguo magike vaccination at all times tuka ensure 95% ya ciana citu ni vaccinated, tondu kuga ati o mwaka ciana 30,000 itire na vaccination ni kuga ici ingi ciothe cina vaccine ona ni turamaiga hatikaini, tondu aya angi agiko matiragika vaccination what's the point ya kuigiriria na uyu ungi hakuhi nawe ndaregiriria. So thirikari ni yagirirwo kunyita itemi hau kuhakikisha ni twakinyia the 95%, tondu ni undu ungikika, tondu ni undu wikikite kuria kungi. Alright. Na kuringana na gatheti ino ni ati ni gitaririo ria thirikari ikigeretie gukorwo kiga mbeca keheri-ini thiini wa budget niguo gutigirira ati uhoro wigie njanjo ni uragithie na mbere na gutwarithio njanjo cia mithemba itiganite, na gwagituika ati thiini wa budget ya mwaka wa 2025
2026 budget iyo nirambiriirie kuhuthika thikũ ithatũ thiru rĩrĩa twakinyirie tarĩki 1 July, na kuringana na budget iyo ni ati thirikari nĩ igĩte ciringi birioni 4.9 cia gukorwo ikigura vaccine kana njanjo citiganite cia mĩrimũ itiganite niguo gutigirira ati ni rageria kung'ethanira na uhoro wigie unyihu wa njanjo guku bururi-ini toria mundu gwitwo Maina arakiuga. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale akiuga ati ni mararutithania wira na murunawe wa kuria kigina-ini John Badi niguo gutigirira ati mbeca ici cigukorwo cirio cia kuruta wira ucio na citigukorwo cigicenjio gutwarwo maundu-ini mangi niguo gugitigirira ati gukire na njanjo cia kuigana. Reke tumulike karatathi-ini roro kau uguo ga keri thiini wa ngatheti ya People Daily, na kuri na senators maugite ati riu ni marorota kana ni mararegana na mubango wa kana na bunge ya bururi iria irakorirwo ikihetukia mawatho matatu ngwiciria maria marakuruhana na uhoro wigie gucenjia gatiba. Umwe wamo ni uhoro wigie NGCDF na no kurari na mawatho mangi uguo. Bunge ya Senate ikonekana kwaga kuiganira ni uhoro wigie mawatho maya, na in fact magakinya handu makauga ati mahota kwaga kuhetukia. Gukonekana ta haro ino ya bunge na bunge ici cieri ni tetari thira. Hihi urecia niki kiratuma maregane na mawatho maya? Gwiciria andu aria mathondekaga gatiba gaka ri atongoria acio mageragia kurora system ya America ria raruta wira na kuu kwao Senate niyo ikoragwo na hinya kwi Congress ya na riu in this case riu Senate ya Kenya yeciragia niyo igakorwo na hinya kwi National Assembly, no riria yakimirwo mahinya ma kugaya kigina tondu umenye siasa tugaga niki ona ngirora definition ya siasa yugaga ni ugai, the authoritative distribution of resources uria uragaya utonga wa bururi kuri sector ngurani, na riria bunge nene kana National Assembly yoire wira ucio wa kugaya kigina hau noho yakunikire Senate tondu Senate kire irageria gwetha nayo maramita veto powers ikorwo hana Senate ya USA ikorwo ikioya finance bill uhoro wigi budget ya bururi na bia ciothe cia bururi, na ndigwiciria National Assembly no magitikiria uguo, na nikio urona makigeria kuhetukia entrench bia ici cia NGCDF tondu gatiba gutire handu gatiba itu yugite andu maheago NGCDF. Gafu ino ya women rep ona gutire handu gatiba gaitu kaheanite, riu marageria guikiria Senate kahindi karetwo Senate oversight fee, marageria kumahe kanyamu kanini, nayo Senate rauga ati kuu ni kumahaka tondu mutigikorwo murahetukia kigina gitu mutago mutigiko mwe mutago tukuruhania mutigiko ni mwe mathina maitu gutukira tondu niguo Sifuna maraugaga mathina ma Senate niyo yoi uguo giko matikwaria from the get go ona marehero matikumehetukia uguo hena tagovuo iho ya makigeria kuonania nowe na hinya kuri yo. But makuruhania ate tondu I think kuringana na uria provisions ici heanitwo maundu mothe maria makuruhainie na maundu ma kimbeca, finance bill, maundu macio makoragwo ringi mari rungu rwa bunge niwe bati ni gukorwo ikimaririria kana iki-initiate ketuge ikiambiriria miario teyo. No he kindu turiganagirwo gitagwo public participation, na wagirirwo ku involve stakeholders akiria urageria kuhetukia. Okorwo ni watho wa madagitari ndungihetukia utaritie na madagitari, ndungihetukia utaritie na honge ciothe cia ugima wa mwiri. Uhoro wigie Senate ndungihetukia kigina gia Senate utari uraikaria senators the omorie mukwenda kigina kigana atia makumenya atia Senate renda bia cigana atia angikorwo matire maroria senators. Riu hau niho thina uragiukira. Alright. Na hihi no gukire no horo wigie NGCDF kuonekana abunge riu metikirio watho uyu urahetũka metikirio gukorwo makimira matari ikonekana ta haro iria yari kuo ya kana mbeca ni cibatie guthie county-ini kana cibatie gutigwo na bunge ringi no igukorwo nayo no irakiririo tondu na gatiba gaitu ni kaugite wira wa mubunge ni oversight ko oversee thirikari nene kurorera aruta wira kana ni okorwo ni cabinet secretary utaruta wira uria kwagiriire agetwo bunge. He kindu gitagwo representation, no wagirirwo kuheana mateta ma andu ake gwe thirikari nene,
na nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo legislation gũthondeka watho gũtirĩ handũ ĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ atĩ iheo CDF kana mbia gaire mũingĩ aca ici ingĩ ciothe nĩ cia kwĩyongera na kaingĩ CDF mahũthagĩra gwĩka ũteti nayo na nĩkĩo rĩmwe wĩiguaga kwĩhonge ciugaga kaba okorwo tuge nĩ cia okorwo nĩ basarĩ reke citwarwo ministry-inĩ ya gĩthomo imenye ũrĩa ciana ciothe cigũthoma na okorwo nĩ bure gũkĩra kũhe mũmbunge ahũthagĩre kũhe andũ aigana ũna basarĩ nĩguo ũge ĩthi mũheaga basarĩ mũgathura. Yes. Alright, reke tũikare oro karatathi-inĩ kauga gatatũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily na harĩ na rũgano rũkĩandĩkĩtwo hau rũkĩgimainie na igongona rĩrĩa rĩratabanirio mũthenya wa ira rĩa kũririkana ũrĩa wakĩrĩ mũmemerekia nenda-inĩ kana na mũrutani Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya gũkũ Nairobi ya Central na nĩ kũrarĩ na igongona rĩa kũmũririkana rĩrĩa rĩatabanĩirio kũrĩa kanitha-inĩ wa Baptist mwena wa Ridgeways na kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ no andũ anini tu marekinyĩtie gũtirarĩ na kĩmumu kĩnene kĩa andũ ta ũrĩa hihi matanya mangĩrakĩrĩ ona ateti nĩ marakorirwo makĩonekana kweherera igongona rĩrĩ tondũ arĩa marekinyirie marĩ ateti no speaker wa tene wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na mũmbunge wa Mumias East Peter Salasia no maronekanire kũu thĩinĩ wa igongona rĩu na nĩ kũrakĩrĩ na arĩa marakĩhotithia gũkorwo makĩgĩa na kanya ga kwaria igũrũ rĩgiĩ Albert Ojwang. Family yake nĩ ĩramũtarĩirie na njĩra itiganĩte ĩkiuga atĩ Ojwang ararĩ mũndũ mwenyihia na mũndũ ũrakĩhotaga gũgĩkorwo akĩrĩ na kĩo kĩnene mũno na atongoria no maragĩkorirwo makĩmũririkana na njĩra itiganĩte. Ojwang agĩkwĩrĩire gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central igongona ta rĩrĩ gũkorwo rĩtiganĩirio gatagatĩ-inĩ ka mateta marĩa makoretwo kuuma njũragano na maũndũ ta macio atongoria matiganĩte nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ njũragano cithire no hihi igongona ta rĩrĩ rĩkona gũtiganĩrio ũngĩciria nĩ ta kĩugu? Ngwĩciria ona mũingĩ kana nginya atongoria mũngĩthanĩrwo aingĩ marateanĩria igongona rĩu nĩ gũkorwo it was state sponsored nĩ thirikari yo ĩrĩa yoire muoyo wa mwanake ũyũ no ĩratabania mathiko mau na rĩmwe thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenya itemi rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtema bũrũri-inĩ tondũ wĩra wa thirikari ti gũtũhe mathiko ma goro nĩ kũhakikisha nĩ yagitĩra mĩoyo itũ tondũ at the end of the day yagĩrĩirwo kũgitĩra property na life mũno life ya Mũkenya ũguo na mũngĩhe Mũkenya mathiko ma goro na no thirikari ĩno yoya muoyo wa Mũkenya rĩmwe priority cia thirikari nĩ cikoragwo citakuoneka hau gwĩciria hau nĩho ũrona honge nyingĩ nginya cia social movements kana opposition matinakorwo magĩthiĩ igongona-inĩ rĩu no ngwĩhoka nĩ magathiĩ mathiko rũciũ. Mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay no ningĩ ona gũgĩthiĩ mathiko hihi kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩhoto na family yake no ĩragĩthiĩ na mbere na kũria kĩhoto gĩkorwo gĩkĩrũgama thĩinĩ wa ndeto ĩyo yothe. Harĩ na rũgano rũngĩ rwĩgĩmainio na njũragano thĩinĩ wa ngathĩti yo karatathi oro kauga gatatũ na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP kana wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP rĩu nĩ ĩikĩtie ihoya igoti-inĩ ĩkĩenda igoti rĩtĩkĩre cira ũrĩa wa gĩkuũ kĩa kana karĩa getagwo Samantha Pendo ũkorwo ũgĩthamio kuma gũkũ Nairobi gũtwarwo kũrĩa nginyagia kaunti-inĩ ya Gĩthumo na nĩ magĩikĩtie ihoya rĩu igoti-inĩ magĩtanya atĩ igoti-inĩ rĩgũkorwo rĩkĩmahe rũtha rũu na hihi ona arĩa maragĩkuruhana thĩinĩ wa cira ũcio nĩ magũkorwo magĩtĩkanĩria na ihoya rĩu ũguo na maabithaa ana nĩo makoretwo mathitangĩtwo thĩinĩ wa cira ũcio wa mwana ũcio wakuire mwaka wa 2017 thutha wa ngucanio iria ciakĩyumĩririe cia gĩthurano kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na hamwe na maabithaa arĩa makoretwo mathitangĩtwo kana mathitangirwo nĩ John Chengo Masha, Lina Kosgei, Cyprian Robi Wankio na James Rono. Aya nĩ maabithaa a borithi arĩa magĩthitangirwo thutha wa gũkuruhanio na gĩkuũ kĩu kĩa mwana ũcio na nĩo magĩtanyĩtwo gũkorwo hihi magĩgatuĩrwo cira angĩkorwo nĩ magakĩonekana mena mahĩtia thutha wa cira. Aya korwo
marakĩonekania na mahĩtia kana maranjiria gũthitangwo hĩndĩ ya Murkomen no ko nĩ mangĩarekerwo tondũ nĩ arakiugĩte na nĩarĩ matetagĩra no rĩu ndeto teno ya Pendo nĩ ta ya kwarahũra ironda ningĩ cia maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka rungu rwa borithi na ndiũĩ kana ndeto ĩno nĩona ta ĩgathira. Ngwĩciria maũndũ maya mothe mangĩthira rĩrĩa kũngĩkorwo na mũtongoria wĩna kĩndũ tũreta goodwill, tondũ kaingĩ atongoria aitũ no gũtwĩrĩra matwĩragĩra nĩ magwĩka ona no matitindĩkaga maũndũ ta maya, na tuge ũhoro wa mbere kana ikinya rĩa mbere rĩa gũcokia cira ũyũ kũrĩa wekĩkire rĩ, ngwĩciria nĩ ikinya rĩega tondũ ena explanation njega, tondũ ndũngĩkorwo tuge like njuge crime ya committeirwo Gĩthumo arabu ũtware cira Nairobi, you know, na witnesses aingĩ me Gĩthumo nĩ ũgũkorwo ũkĩmahinyĩrĩria hau akũrĩha tigiti gũka Nairobi kũheana wĩra wao. Rĩu nĩ ikinya rĩega, no ingiuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ona mũnene ũkoretwo ũkĩhotomia ihoto cia bũrũri ũyũ nĩ rĩrĩ, nĩ kuonia thirikari atĩ kĩhoto no kĩgũrwo. For example, okorwo nĩ mũciari mwana waku nĩ athiĩ kũrũrũngana akĩrũĩra bũrũri mwega rĩ, wacoka we waheo watwarwo harĩa kĩng'ang'a-inĩ kĩndũ kĩa mbere ũrauga naomba serikali nisaidie, ona ndũrenda ĩgũteithie one kĩhoto, ũrauga mwana ũyũ nĩwe ũrehokete nĩ tarĩ investment, mwana ũyũ ndĩrahoyaga atĩ athoma nĩ agoka kũndeithia. Hau wera thirikari atĩ wera thirikari no ĩgũre kĩhoto atĩ ĩngĩkũhe kĩrĩa mwana ũyũ angĩakũheire okorwo nĩ mbia rĩ, we wĩ sawa. Na nĩkĩo ũrona kaingĩ nginya maũndũ ta mau makĩaga ihoto ta icio ikĩaga kuoneka, tondũ rĩrĩ angĩkorwo thirikari no ĩkiuge atĩ angĩkorwo mwana waku nĩ arathwo pole mũno nĩ tũgũkũhe mbia ici tũkũhorerie rĩ, bata wa gũbuata cira ũcio nĩ ũrĩkũ? Na ngwĩciria Kenya nĩ aingĩ a wendi mwega mendaga gũteithia family ta icio, oyo teithio kuma kũrĩa Kenya, no okorwo nĩ honge icio honge iria cia gũtunya mwana no cio irakũhe mbia, ona okorwo ĩgĩtunywo mwana nĩ ĩkagĩrio mũngĩ ũkĩrĩ ti ũguo. Ũguo ithuĩ no nginya ona ithuĩ tuonanie atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kĩhoto ti mbia, tondũ rĩrĩa tuonia thirikari nĩ mbia tũrenda rĩ, no cio tũreheagwo kĩhoto gĩkaga. Alright, reke tũmũrĩke karatathi kangĩ kana tũmũrĩke rũgano rũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Harĩ na rũgano rwandĩkĩtwo rwĩgĩmainie na governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja, o rĩngĩ rĩu ningĩ nĩ amũrĩkĩtwo rita rĩrĩ gũkĩgĩa na rĩandĩkithia rĩa gũkorwo akĩhagũrwo, na rĩandĩkithia rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ ũrĩa wakĩrĩ MCA wa kũrĩa Korogoco mũndũ ũgwĩtwo Maxwell Ojwang, no heanĩte rĩandĩkithia rĩrĩ kũrĩ mbunge ya county ya Nairobi akiuga atĩ governor Johnson Sakaja nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akĩhagũrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthiĩ mũgarũ na gatiba, kũhũthĩra wabici yake ũru na gũkorwo atarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru wĩra-inĩ wake. Na kũringana na MCA ũyũ wa tene nĩ atĩ ũndũ ũmwe ũronania atĩ governor hihi nĩ agĩkoretwo akĩagarara watho na gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake ũru, nĩ gũkorwo atĩ tarĩki 17 mweri wa gatandatũ nĩ mweri mũthiru nĩ akorirwo akĩonekana atĩ ta hũthĩrire nyanake kana arĩa tũgĩtaga goons gũkorwo makĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo ihinda-inĩ rĩu ya gũkorwo ĩgĩtetia njũragano ya mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang, na njĩra ĩyo agakĩonekana nĩ akĩagararire watho na gũkĩhũthĩra wabici yake ũru. Nĩ ona governor Sakaja tarĩrĩkia wabici-inĩ, ngwĩciria nĩ rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Rĩa mbere nĩ MCA ũrĩa wa mũtigairĩ wa Kariobangi ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua, nĩwe watwarĩte motion ĩyo. Nĩ ũrona tarĩrĩkia rĩthi nĩ atindĩkirwo mũno kuma mĩena yothe, nĩ aratindĩkwo mũno, no ngwĩhoka rĩu bado MCA matigwĩtĩkĩra kũgũrwo rĩngĩ, tondũ kaingĩ MCA nĩo magũithagia nginya andũ arĩa makĩmathurire, tondũ ndona grounds icio iheanĩtwo nĩ MCA ũcio wakĩrĩ ho wa Kariobangi wa Korogoco rĩ, na ũririkane MCA ũrĩa wĩho wa Korogoco nĩ ũmwe wa arĩa marakuruhanagio na nyanake icio, okorwo nĩ ũrabuataga. Warora motion ĩyo yake nĩ ũkuona it's well founded, tondũ kaingĩ ona county iria ingĩ wonaga nginya mĩrũ cikĩremwo nĩ kũhetũkia petition ici nĩ gũkorwo they were very personal. No ũyũ acitĩte kĩndũ gĩtagwo gross misconduct, which is very much impeachable, kĩndũ gĩtagwo gross violation of the constitution, very much impeachable, na kĩndũ kĩa mũico gĩtagwo misuse of power. Icio ciothe nĩ grounds ciganĩte gũtũma governor akorwo akĩhagũrwo angĩkorwo hena ũira mũiganu kumana he MCA ũyũ.
Uguo reke tuone uria guguthi no twihoke kihoto haha ni gigukorwo gigitabanio. But wauga horo wigie county iria ingĩ rĩngĩ kũgeria kũhagũra governor on personal reasons kana itũmi cia mũndũ kĩũmbe na ndaririkana o MCA ũcio rĩ kana tuge MCA ũrĩa wĩkuo rĩ na MCA ũcio wa tene rĩ maronekana tarĩ kaũndũ maraguthurana kana maratindĩkanĩra mahana ta maraguthurana tondũ nake no ũyũ ũngĩ nĩ ũrakuruhanagio na nyanake ũyũ ũngĩ nake nĩ agĩthiĩ arehe motion ĩno nĩ ũndũ wa o nyanake ũyũ ici but at the end of the day tukuga charges ici cia kana tuge thitango ici cia Sakaja tutigwĩciria nĩ thitango citarĩ na magũrũ tondũ nyanake ici nĩ ciaiguĩkire cikiuga governor Sakaja tuko kazi na he bata tumenye atiriri ciagwetire Sakaja nike na ti Sifuna ciagwetire Sakaja nike na ti Pasaris ciagwetire Sakaja nike na ti mũmbunge wao he bata tumenye atiriri ciagwetire Sakaja nike uguo ti uru kuria an office a public officer akorwa gicokia ciuria ta icio uguo gwiciria MCA ni makaruta wira wao na senate irute wira wao thirikiririe mwena wa governor tukione atiriri kana tugakiona kihonia kia ndeto ino ya Nairobi. All right. Harĩ ona rũgano rũngĩ rũkĩandĩkĩtwo ro karatathi-inĩ kau ũkĩgemainie na DIG mũndũ gwĩtwo Lagat na nĩwe kwĩna cira ũkoretwo handĩtwo igoti-inĩ ũkĩmwĩgie thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang tondũ nĩwe wakĩrĩ no wakĩonekanaga gũkorwo atĩ nĩ tarĩ we waheanĩte order ya maũndũ marĩa magĩcokire kũrigĩrĩria na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na cira ũyũ wake ugakorwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 10 ngwĩciria nĩ kiumia gĩũkĩte nĩ ugakorwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 10 kĩũria kĩrĩa rĩngĩ kĩnene kĩreyumĩria haha nĩ kana mũthia igoti-inĩ rĩrĩtĩkĩra kũmũhe kamweke kau ga gũkorwo agĩcoka wĩra-inĩ na kana kĩhoto nĩ kĩrĩkorwo kĩrũgamĩte ndiurona ũndũ tongĩrigĩrĩria atĩa gwĩciria request ona ya gũkorwo ĩkĩmweheria ofici-inĩ nĩ rakorirwo ĩkĩrutwo kana ĩkĩ-withdraw nĩ Ndegwa Njirũ tondũ nĩwe ũragĩtetera the petitioners tondũ nĩ ũndũ ũhetũkĩtwo nĩ kahinda tondũ nĩ akorirwo akĩyeheria gwĩciria ũndũ ũrĩa rĩu wĩna bata nĩ akorwo kihoto gikorwo gigikika okorwo niwe akorwo akioerwo makinya maria magirire kiwatho ona tutiagĩrĩirwo haha gukorwo tugicira kana ni agũcoka wĩra kana ndagũcoka twagĩrĩirwo gukorwo tukiurania kana okorwo niwe wekire tuge no wagĩrire ngero yore ni agũkorwo akioerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire kiwatho kana agũkorwo umwe wacio turauga ta uria wakorirwo akioraga baby pendo na iria ingĩ na ni akorwo akioerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire kiwatho uguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩũria twĩta Kenya nĩguo tuonanie gũtirĩ mũndũ mũnene kwĩ watho. All right, reke tũrekererie ngathĩti ĩno na karatathi ka mũgwanja harĩa hena rũgano rwĩkĩgĩmaine na famĩlĩ ĩmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa marakĩũria kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩkĩhanĩka na nĩ thutha wake gũkorwo oragĩtwo Ian Muhindi oragirwo kana arathirwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Juja arĩ ngoroba-inĩ ya kenda kũrĩa agĩikaraga na magagĩtarĩria atĩ we no kwĩrorera eroragĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩthiaga na mbere kiumia gĩthiru no agĩcoka gũkorwo nĩ rithathi arĩ ngoroba-inĩ ya kenda na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta kũrĩa agĩcokire gũgĩkorwo agĩkua na rĩu famĩlĩ yake ĩgakĩũria kĩhoto gĩkorwo gĩkĩhanĩka tondũ gũkĩrĩ na kĩriga kĩa nĩ atĩa hihi mwana wao angĩgĩkorwo akuĩte arĩ ngoroba ya kenda o rĩrĩa atarĩ mĩrũrũngano-inĩ maũndũ ta maya ndiũĩ kana hihi thirikari nĩ ĩrĩkĩhota gũkorwo ĩgĩtarĩria na gwagĩtuĩka atĩ nginyagia rĩu gũtirĩ na abitha ona ũmwe wa borithi ũrĩa ũrahota kũheana na nĩ matarĩirie atĩ nĩ makorirwo mena ũritũ wa gũthiĩ kwandĩkithia cira ũcio kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Juja tondũ gũtirĩ mũborithi ona ũmwe wakoragwo akĩenda kwandĩkithia nĩguo makĩheo OB ya gũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra kĩhoto kĩao maũndũ ta macio nĩ maritũhagia ũhoro mũndũ gwĩtwo Maina gwĩciria haha andũ othe tuge sector ciothe nĩ ciagĩrĩirwo kũnyita itemi mwena wacio tondũ okorwo nĩ mwena wa arigitani rĩ ngũheana ngerekano na rũgano rwarĩ ho rwa nyina wa ũrĩa wetagwo Rex Masai ũrĩa wakorirwo agĩtũtiga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru
augire ati rĩrĩa athire kuona mwana wake ũtukũ rĩ mwana wake arĩ na rithathi ũrĩa mũciari angĩkorwo na mwĩhoko atĩ mwana wake nĩ agũkĩra rĩ ona eraga mandagĩtarĩ mũtikĩmũrute nyamũ ĩno tuone kana nĩ agũkĩra no agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko kuona mwana wake rithathi ndĩarĩ ho no ria ĩkũ nderirwo ĩkũ na ti mũthigari warutire rithathi ĩyo ngwĩciria nĩ ndagĩtarĩ na rĩrĩa mandagĩtarĩ maitũ metĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ honge citũ cia ũgitĩri kũhitha marĩ rĩmwe kĩhoto no kĩage kuoneka tondũ rithathi ĩyo nĩyo tũngĩhũthĩra gũ trace ballistics tũmenye nĩ mũcingo ũrĩkũ na nĩ mũthigari ũrĩkũ ũrahũthĩra mũcingo ũcio wakorirwo akĩratha rithathi ĩyo na kĩhoto gĩtigĩkorwo gĩkĩoneka agĩkorwo thikari cirĩrathaga mũingĩ tuge imwe ikanyitwo na kamera ikĩhũra mũingĩ na thimbo mũtwe na bado video icio cigakorwo cikieherio cigĩbutwo the only way kĩhoto kĩngĩoneka nĩ atĩ honge citũ okorwo nĩ mandagĩtarĩ ta macio mahakikice rithathi ĩyo nĩ yaigwo nĩguo rĩrĩa ĩgabatarwo igoti-inĩ ĩkorwo ĩgĩtwarwo ĩta exhibit hau noho kĩhoto gĩgĩkorwo gĩkĩoneka honge citũ ciothe tũnyitanĩire ithuothe tuge nĩ tũrenda kĩhoto gĩkĩke no tuge thigari theri ciagĩrĩirwo kũhakikisha ũhoro ũcio nĩ wekĩka ũguo ithuothe twĩna itemi rĩa kũnyita ithuothe. Alright. Reke twambe tũhũgũkĩra ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri wa Kameme TV na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ haha nĩ wĩgiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ũrĩa mawatho matatũ makĩgemainie na kĩgĩna kĩrĩa hihi kĩrakuruhana na ambunge mawatho macio ũrĩa marakĩhetũkirio na ihenya na ningĩ marahetũkio na ũrũmwe mũnene mũno na ngathĩti ĩno gagĩtarĩria thĩinĩ wa karatathi ga kana na ga gatano wĩgiĩ mawatho macio nĩ tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ watho wa NGCDF watho wa GAF na watho wa Senate watho wa kĩgĩna gĩa Senate na mawatho macio gũgagĩtuĩka atĩ marahetũkirio nĩ amemba matanyihĩire 300 a bunge na gũgakĩonekana atĩ hihi ambunge nĩ ta manyitanagĩra rĩrĩa kwĩna maũndũ marakĩmaguna no rĩrĩa kwĩna maũndũ marĩa hihi maraguna mũingĩ gwakorwo gũtironekana kwĩna ũnyitanĩri ũcio mũnene bunge hihi anga nĩ tũgũikaranga tũngĩkona gũkĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ ũiga mawatho maya ti moru kũhetũkio twambe tũtherio ũguo tũtirĩ haha kuga atĩ mawatho maya marakĩrĩ moru tondũ nĩ magĩbatie akorwo nĩ kĩgĩna ta kĩu ũguo angĩkorwo nĩ gĩtuĩkaga rĩngĩ nĩ kĩragĩteithia mũingĩ gĩkorwo gĩ gatiba-inĩ no rĩrĩa bunge yagĩtuĩka atĩ maranyitanĩra maũndũ marĩa rĩngĩ mahana ta maramaguna ũngiuga atĩ ngwĩciria ĩkoragwo maugaga ũngĩenda kũmenya the true nature of a man mũnengere mbia kana ũmũhe power na kaingĩ atongoria itũ ona ndirĩ ndona ndirĩ ndona mũndũ akĩvote no makĩenda kwĩongerera mĩcara ndirĩ ndona mũndũ akĩvote no kaingĩ ũiguaga nĩ unanimous decision nĩ kuga othe nĩ metĩkĩra mongererwo mĩcara tuge kĩndũ ta kũhagũra okorwo nĩ impeachment no ũiguaga no cigana ona no ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna ndirĩ ndaigua mũndũ akĩvote no na hau nĩho Mũkenya agĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩrĩa kwĩna policy cia bata ciagĩrĩirwo kũhetũkio bunge matikoragwo kuo rĩmwe ona nĩ magaga quorum ũgakora nginya speaker rĩu nĩ akĩadjourn tondũ quorum ĩtagĩkinyĩte no rĩrĩa kũrabataranio nĩ maũndũ ta maya makoragwo maihũrĩte bunge ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna nĩma mbia ici ciothe ciroka kwĩ mũingĩ cigũka kũguna mũingĩ no nĩ twagĩrĩirwo kũrora nĩ njĩra irĩkũ njegega tũngĩhũthĩra kuhakikisha mbia ici nĩ ciakinyĩra mũingĩ tarĩu for example ndekaga research ngĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ twagĩrĩirwo kũhũthĩra mbia cigana atĩa nĩguo Mũkenya wothe akorwo akĩheo gĩthomo gĩa bũrĩ kuma ECD nginya university ngĩona o mwaka rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na birioni 600 ma kĩndũ 60 o mwaka na icio ngwĩciria nĩ mbia cingĩoneka tondũ ũrĩa CDF ĩkoragwo ĩthondeketwo rĩ 40% no nginya ĩthiĩ he bursary no nginya na rĩrĩa ũrona constituency nyingĩ iraheo igana rĩa 80 na kũu rĩ weka ithabu wega wonaga waturanĩra ici ciothe cia gĩthomo rĩ cigũka kuma birioni 203 ũguo hau already nuthu rĩ nĩ twahota kũrĩhĩra ciana ciothe cia Kenya cikorwo na gĩthomo gĩa bũrĩ ũguo ici ingĩ 300 ndigwĩciria thirikari ĩngĩenda no yage na niĩ ingĩhoya ona mbia icio no cia CDF rĩ handũ ihũthagĩrwo nĩ mũmbunge kũhe andũ aigana ona rĩ nĩ tũkorwo na kĩgĩna gĩa bũrũri gĩa gĩthomo ciana ciothe cikorwo na gĩthomo gĩa bũrĩ
Alright, oro ngathĩti-inĩ no harĩ na rũgano rũngĩ rũkĩandĩkĩtwo oro kuma kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũgarũra watho wĩgiĩ mĩrũrũngano rĩtwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge nĩ mũmbunge kana nĩ mũmbunge mũtumia gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris, na watho ũyũ nĩ ũronekana nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ ũrakĩheana ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa arendekithia. Wa mbere nĩ atĩ arũrũngani matirĩtĩkagĩrio gũkorwo magĩkuhĩrĩria kũndũ ta mbunge, thingira wa iregi na magoti-inĩ na kĩndũ ta mita 100 ũguo, na ũgagĩcoka ũgagĩtarĩria atĩ nĩ kũrĩkoragwo na fine ya mũndũ no ohwo angĩnyitwo akĩrũrũngana kĩndũ ta mĩeri 3, na ningĩ no ahorwo fine ya kĩndũ ta ciringi 100 ũguo, na maũndũ mangĩ marĩa magĩtarĩirio thĩinĩ wa watho ũcio. Na njĩra nguhĩ nĩyo nderetie tũgũkorwo twĩnayo thutha ũyũ mũndũ gwĩtwo Maina, no nyende kũigua meciria maku ma watho ũyũ, kana hihi nĩ mĩrũrũngano tũrenda kũnina, nĩ kĩhoto kĩa article 37 tũrenda kũnina tũkiuga nĩ watho tũrathondeka. Wa mbere rĩ, article 37 ĩyo ĩtĩkĩrĩte andũ makorwo makĩrũrũngana rĩ, ĩhetwo hinya nĩ article 28 ĩrĩa yugĩte o Mũkenya na ena kĩhoto gĩa gũkorwo agĩ access information, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ ku access information ya ũtongoria wa bũrũri okorwo ti mbunge kana kũrĩ obici cia atongoria. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ gwetha kĩhoto okorwo ti magoti-inĩ, na ũngĩkĩra Akenya matikarũrũngane mathiĩ kũrĩa mangĩona ũteithio, ũrenda marũrũngane mathiĩ tondũ ndũngiuga Akenya atĩ rĩu nĩ twa designate atĩ nĩ metĩkĩrio kũrũrũngana no mũrũrũnganire Kasarani Stadium. Hau ndikuona ta kĩhoto kĩngĩkĩka tondũ nĩguo mathikĩrĩrio, na gũtirĩ Mũkenya wendete kũrũrũngana, na nĩ njugaga kaingĩ mathiaga nĩguo mathikĩrĩrio, na nĩkĩo mathiaga kũrĩa atongoria acio marĩ, okorwo me mbunge magũthiĩ mbunge tondũ nĩkuo atongoria marĩ, okorwo nĩ igoti marenda rĩmathikĩrĩrie magũrũrũngana nginya igoti-inĩ nĩguo jaji amathikĩrĩrie. Ũguo kuga atĩ nĩ gũkorwo na designated areas, na ndigwĩciria nĩ Mũkenya ũrateithio, no ngwĩciria haha nĩ atongoria maragitĩra o enyewe tondũ nĩ monire mahĩtũkia mawatho moru nĩ maragĩrwo mbunge, marona rĩu megitĩre, ti bũrũri maragitĩra. Na rĩrĩa ũkuona bill ĩyo kwanja ona it is not a well written bill tondũ araugaga atĩ gathering nĩ andũ erĩ. Ũguo niĩ nawe tũgĩkorwo tũgĩthiĩ taũni tũrĩ andũ erĩ tũthiĩ mbunge, that is a gathering. Na aracokire ararekebisha arauga but in writing kũu nĩ kuga no ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ yandĩkĩtwo andũ erĩ, na ona ndaronekaga bill ĩyo tondũ arauga nĩ ya kerĩ. No orio atĩrĩrĩ, gathering rĩ, ũrenda kuga gathering nĩ andũ erĩ? Arauga ngwĩciria ĩrarĩ andũ 200, ngwĩciria akĩrĩ we wandĩkĩte, ũragĩciria nĩkĩ wendo ũyũ ũrandĩkaga andũ aigana? Tondũ okay, angĩkorwo arakiuga araugire okorwo nĩ ndathikĩrĩirie rĩ, araugire areciria no ĩkorwo nĩ typing error, aramaanishaga nĩ andũ 200. It might have been 200, it might have been, nĩguo araugire I think it might have been a typo, it might have been 200, it might have been, nĩ kuga onake ndarĩ na uhakika kana ĩrarĩ 200 kana ĩrarĩ 20 kana ĩrarĩ andũ erĩ. Ũkarigwa no ũyũ ũramũheire bill ĩno atware, angĩkorwo nĩwe mwandĩki na ndaramenya kana mararĩ might have been, icio nĩ ciugo ciake. Koguo ũrenda kuga nĩ mũcinga wa gũkomborwo? No akorwo nĩ mũcinga wa gũkomborwo tondũ nĩ angĩramenya mararĩ igana angĩkorwo nĩwe mũmĩandĩki. Reke tũrekererie na gũkorwo tũkĩgweta atĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo Kenya ĩrakorwo ĩgĩkũngũĩra ĩkĩririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maabitha a borithi matũmirwo kũrĩa Haiti nĩguo gũkĩiga thayũ, na gũkoretwo na ndereti hiũ mũno atĩ maabitha a borithi magĩtũmirwo kũrĩa Haiti, na kuo gũkũ arĩa magĩtigirwo hihi magĩtuĩka atĩ matirakĩgitĩra Kenya na njĩra ĩrĩa ĩgĩbatiĩ. Mwaka ũmwe wa Haiti kwĩna kaũndũ tũngiuga gakinyanĩire? Reke tuge ngemi ciumaga na mũciĩ na wega umaga na mũciĩ, na rĩrĩa waigua kaingĩ atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro nĩ matunywo security, gũtuĩkaga nĩ matwarwo kũrĩa marabatarĩka mũno tondũ kwĩna ũnyihu wa maofisa. Tũcoke tuoe arĩa meho tũmatware Haiti, bũrũri ũngĩ, na ndigwĩciria he kĩndũ, ndigwĩciria he biacara nene Kenya yutaga na Haiti. Biacara nene ya Kenya nĩ na Mũkenya ũrĩa ũrĩhaga igoti, na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩrwo nĩ honge ici citũ cia ũgitĩri. Ũguo ona tũtanarora gũteithia, nĩ wega gũteithia jirani, no Haiti ndigwĩciria nĩ jirani waku. Ĩkorwo nĩ Tanzania kana Uganda, it's something else. Ũtanateithia kwa jirani, amba ũteithie gwaku.
Alright. Gatheti ya Standard no ikire na ng'ano citiganite iria cicabithitio thiini wa gatheti yo, na uhoro uria uhetwo urito ni uhoro wigie andu aria makoretwo makiaga kana makinyitwo migwate na magacoka kwaga. Muthenya wa muthi munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amin ne gukorwo agikinyia igoti-ini gutariria kuria mundu ugwitwo Ndiang'ui wa Kinyagia angikorwo ari thutha wake gukorwo anyititwo migwate riu ihinda ria kindu ta ciumia igiri uguo thiru, na ruhonge rũu nĩ rũkoretwo rũgĩtindĩkwo na igoti gũkorwo rũkĩrekereria mũndũ gwĩtwo Kinyagia kana Ndiang'ui, tondũ kũratuĩka atĩ rĩa mũico andũ arĩa monekanire gwake nĩ andũ arĩa magĩtagwo DCI magĩthiĩte gwake, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ũhoro wĩgiĩ gũthathaũra magathĩti-inĩ. Ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Eston Maina nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũteithia na meciria maku ma gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa magathĩti marakiuga. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tugicokereria tugukorwo tukimulika na watho ucio twarigereria naguo twina mundu gwitwo Eston Maina wa Esther Passaris na uteti ungi uria uragithikũrũkanĩria na maundu ta macio guo tukine na ageni aria tugukorwo twi nao. Ndugathie kuraya, ndugathingie mutambo tondu ni turacokereria. Meme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama Skiza tune yako